Good, thank you muno muno makiria mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV, we ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ona nja ya bũrũri. Nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji ta ũrĩa magathĩti macio mandĩkĩtwo, na rĩu ũcio nĩ ũhoro mũthiru ndĩwĩtaga ũhoro gũthira. Ngathĩti ingĩ Ngai atũkinyĩria tũgacimuramura kĩambĩrĩria gĩa kiumia tũrorete. Njĩtĩkĩrie ihinda rĩrĩ tũingĩre thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre, na thĩinĩ wa studio ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Samuel Mbogua kuma gwa kambuni ya Silver Seed Properties Limited. Okĩte nĩgetha atwĩre indo njega rĩ itigarĩire matũra marĩkũ kana ciĩ mwena ũrĩkũ. Bwana Mbogua. Yes. Kuma Silver Seed Properties Limited, geithĩka rũcinĩ, karibu sana Inooro TV na geithia mwĩroreri. Asante sana. Kwĩra ũtĩa, Kamau? Kamau, ndarĩ na ũru, nĩ mwega. Na niĩ ndĩ na ũru. Ndĩ na thayũ mũingĩ wa Ngai. Kuma kũrĩa gwa Silver Seed. Nĩguo. Nyambe ngeithie mwĩroreri na ndĩmwĩre nĩ tũkenete nĩ gũkorwo agĩtũnyitĩrĩra na no tũgũthiĩ na mbere. Karibuni. Asante, nĩ wega. Ngũrie rĩ, Silver Seed Properties mũkoretwo kuo ihinda rĩigana atĩa maũndũ-inĩ ma mĩgũnda, na nĩ mũrĩ wabici na ikoragwo kũ? Kwambĩrĩria na kĩũria kĩa mbere, tũkoretwo wĩra-inĩ wa thũgũrĩ kahinda ka mĩaka 5. Nĩ hĩndĩ tũratonyire wa gatandatũ. Nĩ gũkiuga gũtirĩ season tũtatũnganĩte nayo ciothe cia gũka kumia COVID tũrĩ o kuo na thaa ici tũrĩ o kuo. Koguo nĩ tũkoretwo thũgũrĩ-inĩ mĩaka 6, no 5. Mĩaka 5. Rĩu twĩ wa gatandatũ. Wa gatandatũ. Na wabici ciĩkũ mũndũ angĩenda kũmũkora? Wabici tũkoragwo na igĩrĩ. Twĩna head office kũrĩa Thika, nyũmba ĩtagwo Thika Bazaar, second floor, kana handũ andũ a Thika tũgwĩtaga Pizza Inn, ĩyo noyo tũkoragwo nayo Thika. Twĩ second floor. Wabici ya kerĩ tũkoragwo nayo kũrĩa mwena wa Bypass, Green Spot, Green Spot Towers, third floor. Ĩni. Good, na mwambĩrĩirie wĩra ũyũ nĩkĩ? Gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria wĩra ũyũ ĩ, wa mbere ndarĩkia cukuru kũrĩa ndathire kũruta wĩra ũhoro wa internship ĩ, niĩ ndekorire wĩra-inĩ ũrĩkũ? Ũyũ. Kambuni-inĩ yendagia mĩgũnda. Rĩu koguo interest yakwa ĩgĩka atĩa? Ĩkĩgrow. No he kaũndũ kangĩ nĩ ndonete andũ magĩkorwo nĩ maraigithia na kambuni ingĩ, indo ciao cigatuĩka nĩ cia gwĩka atĩa? Nĩ cia kũra. Rĩu gĩtũmi gĩakwa mũno gĩa kwenda gũtonya wĩra-inĩ ũyũ, kana ithuĩ gũtonya wĩra-inĩ ũyũ ĩ, kĩarĩ kũhota kũnyita mbia yao ya mũigithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mbia yake ndĩkore. Nĩguo, mbeca ciake itikore. Take ngũrie atĩrĩrĩ, bwana Mbũgua wa Silver Seed Properties, nĩkĩ gĩgũkenagia na tĩri? Nĩkĩ gĩgũkenagia na mũgũnda? Tĩri wĩ advantages nyingĩ mũno iria tũtangĩhota kũnina thaa ici. Wa mbere, tĩri ũkoragwo ũhana mũtumia, nĩ kĩndũ productive. Thaa ici waigithia ĩ, ithe ndũrakĩona kwĩna kabura, no ũhande. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere o wetereire, tondũ tĩri ti ta ngari. Ngari ĩrĩa tuoka nayo ũmũthĩ, angĩkorwo wamĩgũrĩte mirioni 3 kana 1, ũgĩthiĩ nayo thutha wa wiki ũngĩmĩruta showroom, mbei ĩgakorwo ĩkĩte Ĩkwetete, atĩa? nĩ ĩgũte. No tĩri ĩ, waigithia wĩna advantage cigana ũna, nĩ ũkũhanda o ũkĩgethaga ĩ, na wetereire ĩ, tĩri no wongagĩrĩra value. Koguo ũngĩkuga nĩ kwendia thutha wa mwaka 1 kana 2, tĩri ũcio ũgakorwo wĩkĩte atĩa? Wongereire. Wongereire value yaguo na ndũgakorwo ũkĩwendia ũrĩa wagũrĩte. Rĩu ũmũthĩ ũyũ Silver Seed Properties mũrendia indo ciĩkũ, tĩri wanyu wĩkũ, na nĩ kũndũ kũhana atĩa? Wa mbere ngwamba gũcokeria mwĩroreri ngatho. Rĩa mũico twerĩgaine nĩ twendagia project twamĩtaga Baraka 5, angĩkorwo no ũririkane, na Precious 4. Na project icio nĩ irĩkĩtie gũthira, na tũtanakinya kũrĩa tũrendia ĩ, mweri 16 nĩ tũgakorwo tũkĩheana title kũrĩa mwena wa Matuu. Na among title iria tũgakorwo tũkĩheana, hena mũgũnda twetaga Baraka Phase 1 na Precious 1 na Precious 4. Ũngĩririkana, mũndũ ũkoretwo agĩtwĩrorera, nĩ twakoretwo tũkĩendia Precious 4 na Baraka 5. Rĩu Baraka 5 nayo rĩu nĩ tũgũkorwo tũkiuga nĩ gũka mweri icio ingĩ, mweri 22, tũgakorwo tũkĩheana status ya title cia mũgũnda ũcio. Matu, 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 nĩ ngwenda tuone mbica ya mũgũnda ũyũ wĩ Matu wa Silver Seed Properties. Nĩ mũrendia atĩa na ũthimĩtwo atĩa? Ta twĩre makĩria Mũgũnda ũhoro wa ũyũ ĩ, Matu. Wa mbere tũrawĩtire Victory Gardens Phase 3. Nĩ tũkoretwo tũgĩka phase 1 na phase 2, which are very successful, na tũkarĩkia. Koguo mũgũnda ũyũ tũrendia ũmũthĩ ũyũ ĩ, tũrawĩta Victory Gardens Phase 3. Mũgũnda ũyũ wĩ handũ hetagwo Msingini, kilomita 1.5 kuma rami. Mũgũnda ũyũ ndũrĩ na goro, na ũmũthĩ nĩ tũrakĩũheanĩra ofa ya 199,000. 199,000 ke size ke? 50 by 100. 50 by 100. Tiarĩ nĩ mũthime na ũgekĩrwo kĩrĩa? Mũgũnda ũcio nĩ mũthime. Twĩkĩte due diligence yothe. Nĩ hĩndĩ tũreka transfer ya title kuma kwĩ rĩtwa rĩa ũrĩa twendeirie yũke rĩtwa-inĩ rĩa kambuni. Mũgũnda ũcio nĩ tũũthimĩte na tũkekĩra beacons na tũkaũiriga na marangi ma kambuni itũ na ũgatemwo barabara. Nĩguo. Wega wa Victory Gardens kũrĩa Matu, mũgũnda wa Silver Seed Properties ũyũ Mbũgua ũratwenderia 199,000 kĩagĩa 50 by 100 rĩ. Wega waguo na mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ ĩkwĩrendio nĩ arĩa angĩ rĩ, nĩkĩ? Wa mbere ithuĩ bei itũ tũkoragwo twambĩte kũmĩrora, kĩu nĩ kĩndũ twĩrahagĩra nakĩo biũ biũ. Bei itũ ĩkoragwo ĩ ndore mũno, na ũngĩthikĩrĩria ĩ bei cia 199,000 ti kambuni nyingĩ ũgũkorwo ũkĩigua cikĩendia. Nayo nĩyo bata tũraheanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na mwĩroreri ahũre thimũ ĩno 0711 082 223. Ndĩmĩcokere 0711 082 223. Mũndũ ahũra namba ĩyo nĩegũkorwo akĩaranĩria na timu itũ, nĩekũmwerethera ũhoro wa mũgũnda ũyũ mũno, na no wega njuge ona mũndũ ũgũka ũmũthĩ no tũkũmũtwara mũgũnda. Mũndũ ũgoka rũciũ, rũciũ twĩna kĩndũ twĩtaga mega site visit. Mũgũnda ũcio nĩ mwerũ, tũkaũ launch rũciũ. Nĩguo mũkaũ launch mũthenya wa rũciũ Jumamothi. Tũkaũ launch mũthenya wa rũciũ. No mũndũ ũngĩonekana na akorwo na time yake ũmũthĩ, nĩ tũkũmũtwara na atuĩke wa gũthiĩ gwĩka atĩa, kwĩgwatĩra. Thank you Mbũgua. Ũyũ ona ũrĩ ũmemerekia mũrĩhĩre rĩ, reke njĩtĩkĩria ngagĩkũria ciũria. Njũria ciũria. Ndagũra mũgũnda ũyũ Mbũgua rĩ, wa Silver Seed Properties kũrĩa Matu, Victory Gardens, nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩka naguo? Hena maũndũ maingĩ mũno. Ũndũ wa mbere, wagũra tũgũraga, wagũra, that is one investment. Kaũndũ ga kerĩ, no ũgũre ũrĩme. Kaũndũ ga gatatũ, kwĩ andũ makoragwo mena bata na mũgũnda ũcio atĩ no agũre na anjie gwĩka atĩa, kũdevelop, gwaka. Kwĩ andũ ta rĩu twĩrĩgĩte kwenderia mwena wa Kithioko, ndĩronire marekĩrire greenhouses irarĩ nyingĩ mũno na marenja maĩ. Nĩ ũrathiĩ ũgakora no ũthiĩ ũngĩũgũra no uge ũcio no speculation. Ũkiuga ũhoro wa speculation niĩ nĩ kĩndũ ũragũra gĩa kũigithia kĩa arĩ ta use. We weterere ũhaicie bei, ũgacoka gwĩka atĩa, gũconsider kwendia baadaye. Neighborhood ihana atĩa? Neighbors? Ngwĩciria mũgũnda ũcio ona tũkĩona video-inĩ, mũgũnda ũcio ũrigicĩirio nĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno. Kwĩna makanitha ta rĩu hau ũguo kuma rami-inĩ he kanitha wa Katholiki ũhutĩtie barabara ĩyo ya gũtonya, hena macukuru, hena mũkawa twĩtaga Musingini Resort, mũkawa mũnene mũno. Kwĩna facility iria ciothe ũngĩkorwo ũkĩbatara. Nginya ũgitĩri. Koguo kwĩna maica. Kwĩna maica. Ndigũthiĩ gwĩkora ndĩ ika. Kũu ndũrathiĩ gwĩkora wĩ wiki. Kũu ũrathiĩ ũgakora, ũrathiĩ wanjanĩtie na maica. Warora rĩ, tondũ ndeciria nĩ kũndũ ũthiangĩte maita maingĩ we. Mũno. Ũgetha mũgũnda ũyũ, na nĩ mwĩkaga wega by the way, Silver Seed Properties Limited, tondũ ũthiaga ũkoya mũgũnda mũnene, we ũkarĩha mbeca nyingĩ, ũgacoka ithuĩ tũgoka gũkũrĩha tũnini tũnini. Nĩ mwĩkaga wega. Thank you. Warora kũndũ gũkũ rĩ, Matu nĩ kuma nĩ Thĩka, nĩ mbere ya Thĩka. Matu nĩ mbere ya Thĩka. Nĩ ta ithaa rĩmwe ũguo. Ona kuma Thĩka ndigwĩciria nĩ tuge ithaa 45 to 1 hour, 45 minutes to 1 hour. Warora thabarĩ karũgendo kau bara ĩyo yothe ũkinye Matu ũcoke ũthiĩ mũgũnda-inĩ rĩ, rũciũ rwa kũndũ kũu ũraruona atĩa? Kwĩna future? Future ĩkuo. Na ngwamba gũcokia thutha hanini. O ũguo anjũria tũkoretwo wĩra-inĩ mĩaka igana ĩ. Tũkĩanjĩrĩria wĩra ũcio ĩ, nĩ twendagia plot nginya 55,000. O ici tũrethanĩra na 200,000 na 300,000. Ũngĩrora mĩonere ya mĩgũnda ũrĩa twathiaga tũgakorwo nĩ tũrona mũgũnda wa kuma ĩka 10, ĩka 20 nĩ ũkunderete. Rĩu ũrathiĩ ũratũngana na ĩka 4. Kau nĩ kaũndũ ga gũkuonithia investors nĩ mokĩte makagũra. Na nĩ kuga tũgĩkinya mwaka ũngĩ kũndũ kũu gũtigũkorwo gũkĩgũrĩka. Andũ nĩ mathiĩte makaingĩha, na nĩ ũrathiĩ ũgatũngana ta rĩu ona hena kambuni nyingĩ, ũrathiĩ ũgatũngana hena kambuni cia mĩgate ciakĩte na kũu. Na ũmenye kĩndũ kĩa mbere nĩ twaragia ũhoro wa affordability. Mũndũ ũcio mwene kambuni ta ĩyo areka ithabu akona handũ ha gũthiĩ gũkombora godown either ta Ruiru kana Thĩka ĩ, nĩ atĩa wega. Nĩguo. Transport no ĩkorwo ĩ cheaper. Ingĩthiĩ ndĩyakĩra handũ hakwa, handũ ha kũrĩhaga gũkombora. Nĩguo tũririkanio rĩngĩ mũgũnda ũyũ wa Matu mũratwenderia atĩa na namba cia thimũ bwana Mbũgua. Ngwambĩra na namba ya thimũ 0711 082 223, 0711 082 223. Good. Haya, kũu kũngĩ mwĩna kuo nĩkũ hihi? Twĩna project njerũ, no ti njerũ mũno matũ-inĩ ma mũthikĩrĩria, ma mwĩroreri, tondũ nĩ twamĩarĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Olive Court. Ũcio nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa Thĩka, Sarama. Mũndũ ũyũ ũhoro wa Thĩka Sarama ĩ after address. Mũgũnda ũcio tũrawendia 700,000, na tũtinangĩtie ciaya cia 40 by 80. 40 by 80. 40 by 80. Olive Court Salama. Sarama Thĩka. Tugaga nĩ ndagĩka 20 kuma Thĩka taũni. Na thaa ici traffic andũ arĩa me mwena wa Thĩka no mauge traffic ya kũthiĩ ya Makongo nĩ yanyihire. Kuma twathondekerwo stage ya matatũ yehera barabara ĩ, hau nĩ handũ hatangĩkũgia. Kuma hau nginya gũkinya mũgũnda-inĩ tũrahahe ndagĩka 20, na nĩ gũkũringana ta mathaa ma mũthenya hĩndĩ ĩrĩa gũtakĩra ta traffic ĩ, nĩ ũgũtũmĩra ndagĩka ta Nĩkuo 15. gũkũ tũrona rĩera-inĩ. Nĩkuo kũrĩa, ũcio nĩguo mũgũnda. Na ũngĩũrora wega ithe ndũrona nĩ tũtemangĩte bara ũrĩa cibatiĩ, na tũkaũiriga. Nĩguo. Na ona mbica-inĩ nĩ ĩronania ta rĩu hau kando neighboring mũgũnda ũcio hena cukuru. Na cukuru ĩyo cinyitanĩte na kanitha. Nĩ ũrona kwĩna andũ, mũgũnda ũcio wĩna maĩ na wĩna thitima. He mũrata wakwa tũrutaga wĩra nake gũkũ wĩtagwo Ngũgĩ. Ngũgĩ nĩ arenda kũigĩrĩra mũgũnda ũyũ wa 40 by 80. No Ngũgĩ nĩ aranjũria atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ wĩ taitũ? Mũgũnda ũyũ wĩ taitũ. Mũgũnda ũyũ ndũninĩte mweri ũmwe kuma twa wa kwaya. Na nĩ hĩndĩ twĩ process-inĩ ya gwĩka atĩa? Ya kũgarũra taitũ yũke rĩtwa-inĩ ritũ, nĩguo na ithuĩ tũhote gũkorwo tũkĩmĩtinangia. Nĩguo. Oho Ngũgĩ nĩ arenda kũmenya atĩrĩrĩ, no ndarĩ na 700,000. Ena 400,000. Ena 400,000. Mũkwaria atĩa nake Mbũgua? Ona kawaida deposit tũretia nuthu, 350,000. Koguo Ngũgĩ nĩ akĩrĩte ikĩro iria tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtia cia reservation kana cia booking. Na mũndũ ũtangĩkorwo na mbia icio ĩ, o ũrĩa njugaga, we hũra namba ĩyo itũ na ndĩmĩcokere 0711 082 223. Ũguo no muoe mbeca nini cia Ngũgĩ ici ingĩarehage o kahora. No tuoe mbia ciake nini, no tondũ nĩ egũkiugĩte na mana hatirĩ bata agĩkorwo agĩcoka nacio. No no tuoe, nĩ tuoe nginya 200,000. Ona mũndũ nĩ okaga agakwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ Mr. Mbũgua ndĩna 50,000, no mweri 23 kana 20 kĩndũ ĩ, November ĩ, nĩngahota gũka nyongerere 250,000 kana 300. Tũmũheaga kĩndũ gĩtagwo offer letter, ĩrĩa cainaga na ithuĩ tũgacaina, na tũgatuĩka nĩ twamũreservĩra plot ĩyo. Kũreserve nĩ kuga atĩa? Ngũgĩ angĩthiĩ ahũre thimũ auge ena mũrata wake, na na mũrata wake arauge na mbia ciothe, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩmũnengera, assuming nĩkĩo kiuma kĩa mũico, tondũ ũrĩa wĩna 50,000 ndanekĩra ciothe, ya reserve nĩ ehera system-inĩ itũ. Koguo nĩ kuga tũtingĩkinya handũ gũtuĩka nĩ tũkwenderia mũndũ kĩ kĩa kĩu rĩngĩ. Nĩ mũrĩ system, eh? Nĩ tũrĩ system. Koguo tũtigekore atĩ Ngũgĩ na Karanja na Kamau meke-inĩ kĩmwe. Nĩ magũrire namba 3 marĩ othe. Rĩu ũrehagĩrwo mbara nĩ maũndũ hatarĩ. Na system itũ nĩ njega, we woka tugaga nĩ first come first serve. Rĩu we woka wĩ wa mbere, Ngũgĩ akinya wa mbere harĩa gũcagũra ũhoro ũcio nĩ weka atĩa? Kĩrĩa kĩu gũtirĩ hĩndĩ gĩgatuĩka, ona gũtirĩ mũndũ agakĩrora rĩngĩ. By then weka wega hau Mbũgua nĩ gũtheria, tondũ andũ nĩ metigĩraga mũno kũgũra kĩea, ũcoke mũndũ ũngĩ agoka ũkwĩra nĩ gĩake nĩ agũrĩte. Ĩtagwo double allocation, na nĩ njũru mũno. Ĩkagwo nĩ ya double allocation? Ndingĩhota kũmauga, na tondũ ndikĩmoĩ, no menya gwitũ rĩu ithuĩ tũtithĩkaga. Rĩu ndingĩhota kũmagweta. Nĩ andũ aganu, mekaga maũndũ macio. Nĩ andũ aganu. Ahahami. Na makĩrĩ o kuo. Makĩrĩ o kuo. Tũcokerere ũhoro ũcio rĩngĩ wa Olive Court, plot igana atĩa, nĩ mbeca cigana na mĩrĩhĩre ĩhana atĩa? Mũgũnda ũyũ wa Olive Court wĩ kũndũ twĩtaga Sarama Thĩka. Tũrawendia 700,000. Mũgũnda ũyũ tũthimĩte na size ya 40 by 80, na mũgũnda ũyũ nĩ mũirige, wĩna bara graded, na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma ũmenye mũgũnda ũcio nĩ witũ tũirigĩte na tũkamahaka marangi maitũ ma kambuni. Kumania na hau we, mũgũnda ũcio kuma rami wĩ kilomita 5 iria we ũngĩũka uge atĩ tũgũtware ona ũthime na ngari yaku, watara kuma harĩa bara-inĩ, cikũrũgamĩra kilomita cigana? 5. Cikũrũgamĩra kilomita 5. Marangi manyu nĩ marĩkũ Mbũgua? Twĩ marangi kadhaa, nĩ tũrĩ yellow, nĩ tũrĩ blue, nĩ tũrĩ white, Na nĩ tũhutagĩrĩria na karendi mũno. Ĩĩ, hanini. Ĩĩ. Ũguo mũndũ angĩkora kũndũ kwĩna itingĩ cia yellow na blue, mũno mũno tũhakaga yellow na blue mĩgũnda-inĩ. Ĩĩ. Ũkamenya kũu nĩ kwa Silver Ũkamenya Seed kũu nĩ gwa Silver Properties. Seed. No cigĩthiaga cigakuhanĩrĩria na ingĩ. Rĩu koguo no wega gũkĩrora, no maita maingĩ nĩ tũkĩandĩkaga ngĩti-inĩ mũgũnda ũcio nĩ wa Silver Seed. Nĩguo. Ĩĩ. Mose wa Kaigai ega tũndũ geithĩka mũno. Mose wa Kaigai aranjĩra ngũria atĩrĩrĩ, Mbũgua wa Silver Seed, nĩkĩ gĩbataranagia andũ mangĩenda kũgũra mũgũnda me ngurubu? Ah, he maita he maũndũ kadhaa tũroraga. Kĩndũ kĩa mbere, ngurubu ĩyo kana nĩ registered, na ingĩkorwo ngurubu ĩyo nĩ registered ĩ, wa mbere nĩ twĩtagia certificate na pini. No maita maingĩ mangĩtua nĩ kũgũra ĩ, ithe tũtikĩrĩ ngurubu ĩyo ndĩkĩrĩ na officials. Maita maingĩ self help group ndĩhotaga kwandĩkwo taito-inĩ ĩ wiki, no nginya ĩngĩkorwo referees, no kĩrĩa officials no nginya mangĩandĩkwo. Mandĩkwo ĩ, gwacoka gũkandĩkwo nĩo marũgamĩrĩire kĩ self help group ĩyo. Ĩĩ. Koguo tũrĩ kwaga document cia officials na cia kĩama. Document cia officials na cia na kĩama. Cia kĩama moka nacio rĩ, na mahingie mbeca iria mũretha na rĩ, mahingie mbia iria tũrenda ĩ, nĩ ũguo. Na kĩndũ kĩa bata mũno, nĩ tũkoragwo na site visit, mambe moke mathiĩ meyonere, nĩguo mũndũ akĩgũra ĩ, akorwo akĩgũra kĩndũ ekĩte atĩa, onete, athiĩte akona. Site visit nĩ yarĩ? Tũheanaga, tũkoragwo na site visit igĩrĩ, wa gatatũ na juma, that is on Wednesday na and Saturday. Saturday. Mathaa mothe? Nĩ tofauti. Mũgũnda ũyũ wa Sarama ĩ, tugaga gũtirĩ hĩndĩ tũtangĩgũtwara, tondũ ndũrĩ kũraihu na mawabici maitũ. Koguo mathaa marĩa ũngĩũka ĩ, tiga o mathaa ma ũtukũ ĩ, gũtirĩ mathaa tũtangĩgũtwara. Na andũ Ĩyo rĩu ĩyo nĩ site visit, ĩyo tũmĩheanaga daily na gũtirĩ ithaa tũtangĩgũtwara. No nakuo kũmatu ĩ, nĩ tũheanaga ũhoro wa Wednesday na Saturday. Mũndũ akorwo akinyĩte wabici by thaa 3, na site visit citũ ciothe nĩ free of charge. Ĩĩ, tũtirĩhagia. Gũtirĩ kĩndũ mũrĩhagia, na mũtigwĩtigĩra mũndũ joy riders, mũndũ ũrenda kumagara? Matiagaga. Rĩu mũno maũndũ marĩa ũtangĩhota gũ control, ona nĩ ũthiaga ũgakora no ihũria bathi andũ atandatũ magacuka kumbe kuma na ũhiki matu. Na no wega, no wega, no magĩtũheaga mwĩhoko. Kumbe magũthiaga ũhiki matu. Magĩthiaga ũhiki matu. Namba ya thimũ yanyu nĩ 0711 082 223? Yes, 0711 082 223. Na wabici ciĩ? Wabici ciĩ kũrĩa Thika, head office ĩ kũrĩa Thika, Thika Bazaar building, second floor. Ĩyo ĩngĩ ĩ kũrĩa mwena wa Kamakis, harĩa twĩtaga Green Spot Towers, third floor. Ũngĩgũkorwo nĩ gũtũcerera wabici, nĩ gũkora twĩna timu nene mũno na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhudumiĩra. Good. Mwaka ũrorete gũthira, mwaka ũyũ wa 2024, he matua mũndũ atuĩte mwaka ũkĩambia atĩ niĩ nĩ ngenda kũgĩa na kĩe Kaburoti handũ. Mburoti handũ mwaka ũyũ ũgĩthira kana mwaka-inĩ wa 2024, no mũndũ ũyũ arĩ ona kaguoya, ũngĩmwĩra atĩa, Mbũgua? Nĩ ngũmwĩra atige gwĩtigĩra. Step ya mbere ĩ, nĩ ambie oke wabici, tũmũtware site visit. Twamũtwara site visit ĩ, athiĩ eyonere. Kumania na hau ĩ, ciũria iria ciothe angĩkorwo nacio ĩ, na fears ciake ĩ, oke orie ciũria icio, na angĩigua ndanaiganĩra ĩ, ona niĩ ndiakaga wabici. No angore niĩ personally, anjũrie atĩrĩrĩ, haha na haha ĩ, hathiaga atĩa? No wega ona mũndũ ũtekũgũra na ithuĩ, akorwo nĩ arathiĩ gwĩ kambuni ĩngĩ, nĩ wega agakorwo ĩkĩte due diligence yake nĩ ũndũ wa gũkĩmenyerera indo ciake. Haya, rĩrĩa mũgũthiĩ site visit, bwana Mbũgua ĩ, ũkoraga ũcemanagia na andũ ũtoĩ, tiguo? Tondũ mekuma kũndũ gũtiganĩte, aya maratwĩrorera, arĩa mekũhũra thimũ gwa Silver Seed Properties magĩũke. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ wa gũkenia kana ũgakũrakaria kana ũkona wĩ mwega kana wĩ mũru rĩrĩa wacemania na andũ ũtoĩ site visit? Okay, maita maingĩ gũcemania na strangers gatikoragwo ge kaũndũ koru. First of all, wambaga gũtũngana na andũ erũ mena meciria tofauti na marĩa we ũkoretwo namo na andũ arĩa mũtindaga nao. Then nĩ ĩkoragwo ĩ ũhũthũ mũno stranger gũgwĩtĩkia, na kũringana na eroreri nĩ ogĩ. Tondũ ona ta rĩu ũguo tũraria thaa ici, amwe nĩ marorete nginya profile ya kambuni ũrĩa ĩhana. Koguo mũndũ ũcio agĩtake initiative ya kuma kũrĩa umire, okay, nĩ akoragwo amĩkĩte decision oka gwa Silver Seed gwĩka atĩa? Kũgũra. Koguo kaũndũ karĩa kangenagia mũno nĩ atĩ ũtũnganaga na andũ ageni, andũ mena meciria tofauti. Ona nĩ thiaga ũgatũngana na customer, magatuĩka arata aku, angĩ magakũhe biacara na mĩena ĩngĩ, na mũgatuĩka ũndũ wa gũteithania. Profile ya kambuni mũndũ aramĩona kũ? Mũndũ angĩtonya website-inĩ itũ ĩ, ĩrĩa ũngĩ search tu rĩtwa Silver Seed, www.silverseedproperties.co.ke, profile ya kambuni yothe ĩ hau. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩenda kũmenya. Project twaneka, project iria tũrĩkĩti, iria citarĩkĩte, ciothe ũgũcikora hau. Ciothe ũgũcikora hau thĩinĩ wa ũngĩ google ona kũ google Silver Seed O Properties. gũsearch rĩtwa Silver Seed Properties, na information ĩrĩa yothe ũngĩkorwo ũkĩbatara. Ũkoragwo wĩ wika thĩinĩ wa kambuni? Kambuni ĩyo ndikoragwo ndĩ wiki, mwena-inĩ wa director kana Yani kambuni itũ ĩna timu nene mũno. Timu itũ nĩ andũ 23. Koguo mũndũ wothe angĩhũra thimũ, ona itarĩ kuo, ona ũngĩthiĩ wabici thaa ici, nĩ ũgũkora timu yakwa ĩgwetereire, na gũtirĩ kĩũria ũtegũkorwo ũgĩcokerio. Ekũhũra thimũ ĩrĩkũ? 0711 082 223. Ndĩmĩcokere, 0711 082 223. Gũkũ Olive Court, Olive Court nĩyo ĩrenda 700,000. Ĩyo nĩyo ĩrenda 700,000. Ndagĩka 20 kuma Thika taũni. 40 by 80. Yes. Ũtũrie kũretwo? Sarama. Salama. Nĩ kũndũ kũhana atĩa? Neighborhood ihana atĩa ya Salama? Neighborhood nĩ njega. Ona video yakorwo ĩgĩthaka harĩa ũngĩmĩrorera ĩ, mũgũnda ũcio wothe ona ũrigicĩirio nĩ manyũmba, kwĩna andũ. Nĩ kũndũ kwĩna andũ, ti kũndũ kuga atĩ gũtirĩ na andũ. Na ndacokera rĩngĩ ndauga ona maĩ me hau mũgũnda-inĩ, thitima ĩ hau. Ah, ũhoro wa transport, wothe nĩ mũrore, tondũ bara ciothe nĩ accessible. Gũtirĩ handũ mũndũ atangĩhota gwĩka atĩa? Gũkinya. Ku access. Na security nĩ yothe nĩ ndore. Haya, twĩna kũu tũkuonaga kwĩna tĩri mũtune, nĩ matu. Kũu nĩ matu. Kũu nĩ aha. Na kũrĩa tũrona harĩa ũguo, kũrĩa rĩu nĩkuo tũreta Olive Court Salama. Olive nĩ olive nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Olive nĩyo yumaga maguta. Ũguo nĩ gũtenderu ta maguta. Nĩ gũtendera, nĩ gũkwenda maguta, maguta. Ĩni. Tondũ nĩ nyonaga olive oil. Olive Rĩu inyuĩ oil. nĩ Olive Court. Yes, tũmĩtĩte Olive Court. Tũmĩheaga ici ciothe, project iria ciothe twĩkĩte Salama tũciheaga raini ya olive. O ruti tũkoragwo tũmĩhete na marĩtwa mayo. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ, okay, ĩyo nĩ, that is an internal code ya atĩ ndagweta olive ĩ, mũndũ nĩ ekũmenya twathiĩ Salama. Rĩu tofauti rĩu yokagĩra nĩ phase 1, nĩ phase 2 kana nĩ phase 3. Twagweta Victory, he ruti iria Victory irĩ, he ruti iria Baraka irĩ. Rĩu tũkoragwo tũcikũndĩte ũguo nĩguo agweta mũndũ wabici akahota kũmenya raithi. Niĩ nĩ ngwenda gũkũrio rĩngĩ, Mbũgua wa Silver Seal Properties, nĩ mwĩtĩkĩraga marĩhi ma kahora kahora? Nĩ twĩtĩkagĩra marĩhi ma kahora, na nyambe hutie njuge ta mũgũnda ũcio wa Victory 2 tũretia deposit ya 70,000, icio nĩ 70,000. No ti kuga we mwĩroreri atĩ tondũ ndũrĩ na 70,000 ĩ, wĩ mũhingĩrĩrie. Njugaga ũhũre thimũ itũ kana ũtũcerere wabici. Thimũ ĩrĩa nĩ 0711 082 223. Watũcerera ĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũthikĩrĩria, na nĩ ndakwĩrĩte rĩngĩ, Kamau, nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga tailor made payment mode, kũringana na mũndũ ũrĩa okekĩte atĩ Ahana. Ahana. Angĩkorwo nĩ kũhota gũcuti na tũiguithanie na arĩa twĩ nao wabici, tũgakũnengera. Ngũria rĩ, handũ-inĩ handũ ingĩ rĩ, deposit ĩkoragwo yake? He mũndũ ũtakoragwo na mbia icio ciothe, atĩ kuga atĩ nĩoka anyita aigĩrĩra 700,000 kana 199,000. Rĩu ĩ, tũgakorwo tũcetete a standard deposit atĩ mũndũ ũcio angĩhota, angĩkorwo na 700,000 ĩ, nĩ ahota kwĩnyitĩra mũgũnda ũcio, na gũtirĩ ũndũ atangĩka naguo, nginya ageka atĩa, nginya akarĩkia kũrĩha na installment iria tũmũhete. Ah, nice. He mũrata wakwa wĩtagwo Mũrage wa Jimrad Global Security, nĩ aingĩra thĩinĩ wa Google na akora Silver Seed Properties ĩhana ũũ. Ũguo nĩguo ĩhana. Ĩyo nĩyo. O nĩwe ĩyo. Ĩĩ, na rogo ĩyo nĩ rogo itũ. Nĩ thaka. Nĩ thaka mũno. Thank you mũno. Nĩ Nĩyo. amĩkora ho thĩinĩ wa kũrĩa kwa mtandao, Silver Seed Properties. Ĩni. Angĩthiũrũrũka thiũrũrũka kũu kwĩna information nyingĩ mũno, nĩ ekũhota ku understand kũrĩa kambuni yanjĩtie, kũrĩa yumĩte, na kũrĩa tũrorete. Nĩguo. Ĩĩ. Ũrona ta mũrorete kũ? Future ya Silver Seed Properties ĩha, bwana Mbũgua? Future nĩ nene, tũhotete gũkorwo twĩ mwaka-inĩ wa gatandatũ ĩ. Future ya Silver Seed nĩ nene, na nĩ tũreciria no tũrĩkinya handũ tũkorwo tũgĩaka nyũmba cia kwendia. Nĩguo. Mũno maũndũ marĩa tũrorete, na apartments, no menya nĩ twendagia nginya, nĩ kwendagio nginya apartments. Ĩyo nĩyo future itũ, hau nĩho tũkoragwo tũthimĩte. Togũkĩhoya tũgĩkinyanĩrio. Ũrona ta tarĩ kĩ kĩngĩ mũkinyanĩria hau thengia ya mahoya? Nĩkĩ kĩngĩ? Nĩ maũndũ mangĩ ta marĩkũ? Nĩ wĩhokeku. Nĩ wĩhokeku. Ĩĩ, na ndauga wĩhokeku nĩ gũkorwo nĩ andũ aingĩ nĩ matwĩhokagĩra na nĩ matwĩhokete na indo ciao, na ithuĩ tũgakorwo ũrĩa tũramera ĩ, okay, ti hingo ciothe maũndũ mathiaga gũkĩra gũkorwo ti hingo ciothe maũndũ mathiaga ũrĩa ũkoragwo wĩranĩire. No kũngĩtuĩka nĩ hacenjia ĩ, ithuĩ nĩ twĩtaga andũ aitũ tũkamera haha ĩ, tugĩte na mweri ũmwe, tuongererei ũngĩ ũmwe kana thikũ cigana ũna. Koguo wĩhokeku ĩ, ũcio kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno ndĩrona kĩngĩtũkinyia hau. Wĩhokeku nĩ namba ĩmwe, na mũndũ wothe wendagia mĩgũnda agĩe wĩhokeku. Agĩe wĩhokeku. Ĩni. Nĩ kwĩ hĩndĩ Na amenyerere indo ciene, tondũ maita maingĩ citikoragwo ci citũ. Ũtangĩneana iratathi rĩu atĩ Kamau nĩ woka nĩ wagũra na ndakũnengera iratathi rĩu, bado harĩ o kaũndũ mwĩkĩte atĩa, mũnyitanĩte. Mũnyitanĩte. Koguo mũtangĩrĩka, mũtangĩneana iratathi rĩu, mũtikoragwo mũrĩkanĩtie. Tũcokerere ũhoro wa rĩu kweri, Matu Olive Court, size, bei, na namba cia thimũ, tũcokerere wega kahora. Ah, ngwambĩrĩra na Olive Court ĩrĩa ĩ hakuhĩ na Thika, ndagĩka 20 kuma Thika taũni, kuma wabici-inĩ iria citũ kũrĩa Thika Bazaar, second floor. Mũgũnda ũcio wĩ kilomita 5 kuma rami-inĩ ya Thika Garissa Highway, na access roads ciothe nĩ njega. Twaria ũhoro wa security, nĩ njega. Mũgũnda ũyũ tũtinangĩtie cia 40 by 80, na kĩea kĩmwe ĩ tũrendia 700,000, ũkaigĩrĩra deposit ya 350,000. No ti kuga wĩ mũhingĩrĩrie, ũngĩhota ũngĩũka wĩyaria kũrĩ ithuĩ, nĩ tũkoragwo na tailor made payment plan ĩrĩa tũgũkũbanga nayo, na nĩ tũheaga mũndũ nginya mĩeri 6 ya gũkorwo ũgĩka atĩa? Ũkĩrĩha. Ũkĩrĩha mũgũnda ũcio. Ona arĩa tũrathiĩ Matuĩ, no tuge ona no menya ĩkĩrĩ o bara-inĩ ĩmwe, no twambe tũtonye kũu Olive tondũ no hakuhĩ, tũcoke tũ proceed Matu. Mũgũnda ũyũ wĩ Matu, wĩ along Kivandini Masinga bypass, handũ twĩtaga Msingini, kilomita 2 kuma rami. Mũgũnda ũcio tũtinangĩtie cia ya 50 by 100, na njokera mũgũnda ũcio nĩ mwerũ, tũreka launching yaguo rũciũ kwĩ Juma. Koguo nĩ ngwenda mwĩroreri ahũre namba ĩyo itũ 0711 082 223, agatuĩka nĩ wa gũka tũthiĩ. Ĩĩ, nĩguo. Nĩkĩ mũkorwo mũgĩka hĩndĩ ya launching? Nĩkĩ gĩthiaga na mbere mũgũnda ũkĩronchwo? Ah, maita maingĩ launching ya mũgũnda kĩndũ ĩkoragwo nakĩo kĩnene no offers, tondũ kumania na hau twarĩkia rũciũ ĩ, mũgũnda bei nĩ ĩcokaga kĩ harĩa rĩu. Mũndũ wa mbere nĩ akoragwo na advantage, na ona mangĩgĩũka ĩ, tũgĩtuĩka nĩ twanina mburoti icio bote rũciũ ĩ, tokũmarutĩra maratathi mao na ihenya, ũhoro ũcio tũkorwo nĩ twahinga. Ngugaga nĩ kũrĩagwo kahũtĩro gagachoma Rĩu handũ. Kahũtĩro tũgakarĩa mweri 16, tũkĩheana taitũ iria ngũkwĩrĩte cia Precious 1, Precious 4 na Baraka 4 na Baraka 1, sorry. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũkenagia mũno, Samuel Mbũgua, kuma Silver Seed Properties, rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ ũyũ mwega ũrutĩte mĩaka rĩu 5 wa wendia wa mĩgũnda? Kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia biũ nĩ gũkorwo atĩ nĩ gũkaga andũ rĩmwe mena guoya wa investment, kana andũ aingĩ manakorwo mathiĩte handũ magate mbia ciao, magoka ũkamaiguithia na magakwĩhoka, rĩu makĩreceive title ciao ĩ, andũ aingĩ nĩ makenaga mũno and they become very emotional. Rĩu niĩ nani ndona mũndũ nĩ ahota ku achieve kĩrĩa atũrĩte endete ĩ, nani nĩ ngenaga mũno. Tondũ ndahota gũkorwo ndĩ njane ya mũndũ ũcio gwĩka atĩa, kũmũkinyithia hau akinya. Mwega andũ othe ũndũ ũmwe moka wabici kwanyu Thika Bazaar, kana nĩ mwendaga andũ kũringana na gĩthithi, kũringana na ũriku wa mũhuko, kũringana na mũkĩre ũrĩa ũka naguo, ũka na mũraũ kana ũka magũrũ ta Jimmy? Jimmy nĩ mũrata wakwa. Kana ũka na ngari nene Ĩĩ. ta karanja wa meki, kana ũka na nduthi ta mace. Ithuĩ tuoyaga andũ kũringana na mũndũ ũrĩa oka, na gũtirĩ mũndũ mũnene, na ũndũ ũrĩa mũnene wa bata ĩ no igua wabici itũ ĩ second floor. Rĩu niĩ ndiremenya mũndũ okire kana na matatũ, kana okire na ngari nene, kana okire magũrũ, kana agĩũka ta mace na nduthi, ndiremenya niĩ. Mũndũ atonya harĩa wabici ĩ, ithuothe tũkoragwo tũiganaine, mũnene kana mũnini. Treatment ĩkoragwo ĩ ũndũ ũmwe, na no wega kuga gũkĩrĩ andũ ona magĩũkaga ona nduthi icio na me mbia nyingĩ mũno makoragwo mahithĩte, koguo ndũngĩhota kũmenya. Silver Seed Properties Limited nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, bwana Mbũgua. Tofauti yayo na arĩa angĩ nĩ ĩrĩkũ? Na angĩkorwo he ũndũ itakũrĩtie ũngĩenda kwĩra mwĩroreri, wĩna ndagĩka ĩyo ĩmwe ya kũmwĩra. Ithuĩ kĩrĩa twerahagĩra mũno ĩ, nĩ customer service, ũrĩa mũndũ ũcio auma na kũu nja atonya wabici itũ kana mwĩroreri oka, nĩ twĩrahĩte mũno na kĩndũ gĩtagwo customer service itũ, kumia wabici, kumia mũgũnda na nginya barabara tũgĩtwara customer. Kaũndũ ga kerĩ, nĩ credibility na ũhoro wa wĩhokeku. Mau nĩ maũndũ marĩa mothe manene mũno twĩrahagĩra kambuni-inĩ itũ yake ya Silver Seed. Olive Coats o rĩngĩ ĩkũrĩa mwena wa Salama Thika, 40 by 80, ciringi 700,000. 7, ĩĩ. Deposit na nĩguo 300,000 ma 50, ĩĩ. Namba cia thimũ? 0711 082 223. Good. Ndĩrenda uge ũhoro, angĩkorwo hena ũndũ itanakũria ũngĩenda gũtiga wera mwĩroreri witũ no ũmwĩre. He kĩũria nyendaga kũmũria, no nĩ ndĩtigĩraga, no nĩ ndĩũragia atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mendagia mĩgũnda rĩ, mendagia kuma Naikuru gũcoka na gũkũ, no ti gũcokana na kũu. Tau ndirĩ ndaigua mũndũ Ehe, mekuo, mekuo, ũngĩrora rora mĩtambo-inĩ mekuo mathiĩte nginya Gĩthumo. Na angĩ mathiĩte biũ nginya nja wa bũrũri. Koguo ndikuga twĩ limited. Na rĩmwe nĩwamenya kaũndũ nako no karĩ culture yako. Koguo ũrĩa gakoretwo atĩ nĩ kuma Naikuru gũcoka na gũkũ ĩ, ngwĩciria no ga culture karĩ ho kuma tene. Akiugia ũhoro. Ah, thengio mũno mwĩroreri nĩ gũikara na ithuĩ. Nyambe ngũcokerera namba ya thimũ nĩ 0711 082 223, na njĩre mwĩroreri ndũgetigĩre, hũra namba ĩyo itũ, ũka site visit, tũthiĩ twĩke launching, ona gũka kuona no kaũndũ kamau. Gũka gũkinyia magũrũ ĩ, ona ũtekũgũra ĩ, no kaũndũ wahota gũcenjeria meciria njĩra. Nĩguo. Thengio mũno, bwana Samuel Mbogwa kuma Silver Seed Properties Limited, nĩ tondũ wa hau twakinyia. Asante. Na thengio mũno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ, nĩ wakĩiguĩra ũhoro. Namba ya thimũ nĩ 0711 082 223. Wĩgĩre na indo njega ciĩ kũrĩa Matu, o ũndũ ũmwe na Olive Coats kũrĩa Salama mwena wa Thika. Tũgũkinyia hau ũcio uma ũmemerekia mũrĩhĩre. Rĩu tũrenda gũthiĩ haro-inĩ, na ngwĩciria mwĩroreri nĩ ũrona kĩharo kĩu ũrĩa kĩharĩrio, kũrĩa Njoroge wa Gĩthĩnji megũkorwo marĩ. Tũragwĩta kĩharo gĩkĩ tũragĩta rũcinĩ, rũcinĩ, Trafford. Kĩwanja kĩu nĩkĩo Njoroge wa Gĩthĩnji aroka mena Karũirũ na Festus Lango. Hau niho megũkorwo na tabarĩra ya mbĩtĩka cia mathako. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Ngai atũkinyanĩria tũcemanie kiumia kũrĩa Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ngogoyo. Tindia wega.